mwegana mutugithini wa ritwa ria Jesu Kristo ria uturaga tene na tene. Ukwenda guteana kwambararia ritwa ria kuideru rucini rwa umuthi wendo uyu ritumiria no kuhuru ni uhoti we Ngai wa matuine gutiri undu wikaga gutari gitumi. Uguo cokeria ngatho tondu ithuĩ nĩ tũhete mweke wa gũkorwo twĩ muoyo na ũgatũhotithia gũkorwo tũkinyĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũkwenda kwĩrekereria moko-inĩ maku Jehova Ngai, tondũ nĩ ũĩ wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ. Ũmwe nĩ mũritũ, no ngoro citũ no ciremwo Ngai witũ nĩ kũũmĩrĩria na no ciage hinya Jehova Ngai. No nĩ tũkwenda gũgwĩta nĩgetha ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kũnyitĩrĩra maroho maitũ, ĩtĩkĩra gũtũhe hinya mũthamaki wa thamaki. Thayũ waku ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo twahoya nĩgetha Ngai wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria igongona rĩrĩ, Ngai witũ rĩa kumagaria mwendwa witũ, no tũrĩgũtĩĩa, tũgũkumie na tũkũgoce. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai wa matu-inĩ nĩwe twehoka, twahoya ũiguano, ũrũmwe, thayũ na wendani mũthamaki iria ikuma kũrĩ we. Nĩguo maũndũ maya mothe marĩkĩrĩra, no twĩrũgama tũgũcokerie ngatho na tũgũtĩĩe tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu ũrĩa arĩ mwathani na mũhonokia. Ũguo nĩguo twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. A ver, creo que es de Ingĩzi nĩ mũndũ ũrĩa wona twana mwĩrĩ tũkũhoya ihoya rĩmwe nĩgetha tũtwarane na harĩa tũgũthiĩ gũcemania nĩ njĩra ya Ndaruo nĩgetha ithuothe tũtonyanie hau nĩ safara na ũhoro ũcio nĩgetha ũgĩkorwo ĩmwe. Koguo wona twana mwĩrĩ tũtikambe gũthiĩ, ĩtwĩhe hinya tondũ Ngai nĩ hamwe na ithuĩ na nĩ atĩ wĩra ũyũ no tũkũrĩkĩria tondũ wa ũteithio wa Ngai. Wona twĩhe hinya, wona mwĩrĩ tũikare haha nĩgetha tũhoye, tumagare tũrĩ hamwe. Ya, wona tu mwana mwĩtĩkĩra tũthiũrũrũke kwĩhere. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngendaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda igoco irio ciakwa iratĩra. Oh,
Kaya duli. Ili tukaweze kutoka. Wenye hajamuona ili tukaweze Haya maki kumuonete, mwekere nafasi. Haya mamuona hii. Ini tumole tukihera na ndigenda tumoye, tumonale, ndio kwa hiyo tafadhali. Wenye mambo mbele, kwa wangu wengi na nafasi. Ili tukupe tafadhali. Mambo wanamukaijia mwanzo. Wali mwendo wale. Sawa. Haya mali kile kwa Kuna mwingine hajamuona? Unataka kufunga hii sasa hiyo chapter ili tukaweze kuendelea na hayo mengine. Ndio ndio wanatoma haha. Kukuti kuna mafara ya daru kutigera ndigera tubote gutwarana na ndire no ndungi ni gwekati wa kuhoya tukuhoya ndigera sumakare. Hapo kila mtu ananisikia ya kwamba tukitoka hapa In the meantime, pastor akihoya kwenda andu matari na ngari. Estadungu eku, estadungu. Atwara tukumite na ngari kana mundu umite na gukura thina kuri. Bone mundu uyu kana Mr. Njoroge hari. Mundu tari na ngari, goku watu igwa. Ugo niguo kuri ugo transport manager wito kwa hinda rire ni ndungu nike tuhoye. Baba mwema na mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunataka kulishukuru na kulinua jina lako takatifu. Asante Bwana kwa vile umekuwa pamoja nasi kwa hicho kipindi ambacho kimepita. Na kwa hivi sasa Bwana, tujikabidhi mikononi mwako, sababu ile safari ambayo iko mbele zetu ya kuelekeza ndugu yetu nyumbani na ili tukampumzishe. Tunaomba tu Bwana neema yako ikatutoshe. Nguvu zako zikaweza kutembea nasi katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea nafsi ambazo Bwana hazina nguvu na ukawajaze na nguvu zako, ili Bwana hata tutakapofika nyumbani nguvu zako ziwe pamoja nao, na ili tukaweza kujumuika pamoja kutamatisha hii kazi ambayo iko mbele zetu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu u pamoja nasi. Tunalinua jina lako sababu utatembea pamoja nasi. Tunaamini ya kwamba hakuna madhara yoyote yatatokea katika jina la Yesu Kristo. Tunanyenyekea na kujiachilia mikononi mwako. Tutawale ewe Bwana kwa kila mambo yote Bwana ambayo yako mbele zetu. Tunaomba Bwana umoja katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akaongoze haya maneno na ili yakakamilike kadri na mapenzi yako. Bwana, pokea sifa, pokea utukufu. Enenda pamoja nasi tukitamatisha hii kazi. Tunashukuru na kulinua jina lako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi na Mkombozi, tumeomba hata na kuamini. Amen. Ya, kama hauna gari, wewe kale na gari, ona transport manager na gari tu leo ikuradi. Atalika ya kile leo mai kwa mwili basi. Kali yetu. Ndiye.
Jadi